Bismillahi wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩtagwo Bulughul Maram, nĩ tũronire ũhoro wa ũtheru na no tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa ũtheru. Na ũtheru kũringana na ũrĩa twĩrĩtwo thĩinĩ wa ũithĩramu nĩ gũkorwo mũndũ ndarĩ na gĩko kĩrĩa twĩtaga najis. Na twaugire gĩko kĩrĩa twĩtaga najis nĩ indo ta thakame, nĩ indo ta matahĩko, nĩ indo ta mahira na indo ingĩ ta icio iria twaugire. Koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo atarĩ na indo icio ta kĩoro kĩa mbere, gĩa thutha na mangĩ maingĩ ta macio. Rĩu nĩ he njĩra cia kwĩyehanĩrĩria na indo ici, na mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyehanĩrĩria na indo ici hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ mbere ya Ngai kũhoya, tondũ twĩragwo Ngai nĩ mũtheru na nĩ endete ũtheru. Na mũrango ũyũ nĩ izalatu najasati wa bayaniha, ũhoro wa kweheria najasa. Kweheria najasa na gũthathaũra ũhoro wa najasa, najisi. Na ũkĩrora hadithi ĩmwe yamũkĩrĩtwo nĩ Anas bin Malik radhiallahu anhu qala suila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khamri tutakhadhu khalla qala la akhrajahu Muslim والترمذي وقال حديث حسن صحيح. Mũtũmwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam akĩũrio atĩrĩrĩ ũhoro wa njohi, he njohi tutakhadhu khalla. Khalla nĩ no ta ũrĩa tugaga ta rĩu ũcũrũ, he mũndũ wendaga ũcũrũ yani ũrĩa ũiguĩtwo ũkagagata, na he mũndũ wendaga ũtendaga mũgagatu. Rĩu he indo ta icio ciũkaga cikaigwo, njohi ĩkaigwo nĩgetha ĩhane tarĩ ũhoro ũcio wa kũgagata, na nĩguo augire la. Ũyũ wa kwanja ũndũ wa mbere wa njohi, ũngĩrora na hĩndĩ ya kĩambĩrĩria, tondũ ũithĩramu watho wokire kahora kahora, he hĩndĩ andũ manyuaga njohi makarĩo biũ na magathiĩ makĩhoya, ũgakoraga andũ nĩ mararia mĩario ĩtarĩ mĩega, na nĩguo andũ merirwo innamal khamru wal maisir. Njohi na ciũthi ici andũ mathiaga gũtha, mũithĩramu ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩrana na ciũthi o ciothe. Na ta rĩu ũrĩa ũiguaga atĩ anga weka ũndũ mũna nĩ ũkũrĩa kĩndũ kĩna, waikia ciringi ikũmi nĩ ũkũrĩa kĩbaũ, atĩ watũma ciringi igana nĩ ũkũhũrĩrwo maita merĩ anga matatũ. Maũndũ maya harĩ ũithĩramu hatirĩ, na nĩkĩo cietirwo rijsun min amali shaitan, nĩ gĩko na nĩ ciĩko njũru cia caitani. Tũngĩcokereria tondũ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ, na nĩ harĩ ũgĩkũyũ rĩ, aithĩramu nao nĩ magĩrĩirwo nĩ, he maũndũ magĩrĩirwo nĩ kũrora, tondũ Tũngĩrora mahinda tũrĩ, na tũrore mahinda marĩa marĩ ho, kwĩna ũgarũrũku mũnene mũno. Thikũ ici ũrathiĩ ũgakora airĩtu anini nĩo maragũa bara nĩ kũrĩo nĩ njohi. Ũgakora atumia nĩ maragũa bara nĩ kũrĩo nĩ njohi. Ũgakora ona mĩciĩ nĩ yathũkire nĩ ũndũ wa njohi. No rĩu moria mũno rĩ, magakwĩra akorwo nĩ kanitha, kanitha-inĩ magagĩkwĩra atĩ ona Jesũ nĩ aringirie ndubai, ndibei ĩgĩtuĩka njohi. Wathiĩ harĩ agĩkũyũ magakwĩra ona maitũ agũrirwo na njohi. Mũndũ o mũndũ harĩ ũrĩa arathiĩ agakwĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ maramba ndarama, o mũndũ agucagia mwena wake. Nĩ tũtigagei gwĩka ũndũ na ũrĩa tũrerirĩria, merirĩria maitũ ma kĩmwĩrĩ. No twĩke ũndũ tũgĩtigagĩra Ngai tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, maũndũ macio ti atĩ nĩ hĩndĩ moka, maũndũ macio marĩ kuo. Tũngĩrora rĩ, he ta rĩu ũngĩthiĩ he njohi ya ĩrĩa twĩtaga ya mũnathi mĩena ya kũrĩa Mombatha, njohi ĩyo iria rĩu rĩthondekaga njohi ĩyo ti atĩ nĩ rĩũru, na andũ nĩ marĩrutaga hau na makaruga narĩo na mageka maũndũ mangĩ narĩo, no rĩarara rĩagagata nĩguo rĩũkaga rĩgatuĩka njohi. Koguo rĩtagatagatĩte rĩ, rĩkoragwo rĩ rĩega. Nayo njohi ĩno rĩ, angĩkorwo nĩ kĩgwa kĩrĩa kĩahihwo rĩ, kĩgwa kĩu gĩkoragwo gĩ kĩega. Ũkĩ ũrĩa ũratũmĩka hau ũkoragwo wĩ mwega. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ kĩndũ gĩa kũgarũra hakiri cia mũndũ, nĩkĩo gĩcokaga gĩgetwo haramu, na nĩkĩo twĩragwo kullu muskirin haramu, kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrarĩithia andũ nĩ haramu, gĩtiagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo. Tũngĩrora hĩndĩ ya Agĩkũyũ, wa mbere Mũgĩkũyũ hatirĩ handũ Mũgĩkũyũ arũgamaga akauga atĩ nĩ arĩo nĩ njohi. Na tũkĩrora wega rĩ, Mũgĩkũyũ anyuaga njohi na rũhĩa nĩkĩ? Tondũ rũhĩa rũu ndũngĩhota kũrũnyitĩrĩra wĩ mũrĩu. Na wa kerĩ, Mũgĩkũyũ ndetagĩrĩra riũa rĩrathe tondũ nĩ ateng'eraga nĩgetha ageke atĩa? Nĩgetha agatare mbũri ciake gũcingĩria kiugũ akĩroraga ĩno nĩ ĩthuire ĩno, tondũ ihĩĩ nĩcio ciathiaga kũrĩithia mbũri. Na hĩndĩ ĩrĩa athiĩ acirora rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtara mbũri ciake ciothe e mũrĩu. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya ĩno nĩ ĩthuire kana ĩno nĩ ĩciarire kana ĩno nĩ ĩkire atĩa e mũrĩu. Koguo rĩ, tũkĩrora ũgĩkũyũ nĩ warĩ na mũtaratara waguo, na njohi ndĩanyuagwo nĩ andũ anini ta ũguo tũrona, nĩ andũ arĩa marĩ athuri, arĩa mahetwo rũtha, arĩa marerete, na arĩa mena ũmenyo wa atĩ haha nĩ hagĩrĩire, mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩo, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ahana ũndũ mũna. Koguo thĩinĩ wa ũithĩramu njohi yagiririo nĩkĩ? Njohi yagiririo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe, tondũ harĩa Ngai augaga la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ngai agatwĩra mũtigakuhĩrĩrie mahoya na inyuĩ mũrĩ arĩu nginya mwambe mũmenye kĩrĩa mũreka atĩa, kĩrĩa mũraria. Tondũ no ũkore handũ ha kũhoya nĩ kwĩruma ĩreruma, tondũ we wĩ mũrĩu rĩ, meciria maku matirĩ handũ matirĩ matirĩ handũ hau, matirĩ magima. No uge ũndũ o wothe, na nĩkĩo wonaga nginya mũndũ ekũrĩo, nĩ eriganagĩrwo nginya nĩ maũndũ make. Ona no ona mũndũ no athiĩ eteithie mbere ya ciana, kana athiĩ agĩteithagia na bara, kana ũgakora ũngĩ nĩ ethugumĩire na maũndũ mangĩ ta macio. Koguo kĩrĩa kĩrendekana haha nĩ kĩ? Nĩ meciria maku mega hĩndĩ ĩrĩa ũrarũgama mbere ya Ngai ũkĩhoya, ũkiugaga iyaka naabudu wa iyaka nastain, we nowe tũrakũhoya na nowe tũrakũhoya ũteithio. Ihdina siratal mustaqim, tũtongorie njĩra ĩrĩa nũngaru. Siratal ladhina an'amta alaihim, njĩra ya arĩa matongoretie, ghairil maghdubi alaihim waladhalin, no ti arĩa marakarirwo kana arĩa morire. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya Ngai, hĩndĩ ĩrĩa warũgama mahoya-inĩ, ũmenye ũraria na Ngai waku, na Ngai nĩ endete mũndũ meciria make nĩ magĩrĩru, na meciria make nĩ marahota gũthathaũra, ũkamenya wega na ũkamenya ũru, ũkamenya haha hagĩrĩire nĩ ũũ na ũkamenya haha nĩ hagĩrĩire nĩ ũũ. Ndũkae gũkorwo meciria, ona ta rĩu thĩinĩ wa ũithĩramu mũndũ wĩ toro ndakoragwo na mehia, tondũ meciria make matirĩ hau. Mũndũ mũgũrũki nake ndatuagĩrwo na ndagĩaga mehia, tondũ meciria make nĩ morire. Koguo mũgũrũki hatirĩ handũ erĩtwo no mũhaka ahoe, tondũ meciria make matirĩ ho. No meciria make mangĩcoka rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ eke atĩa? Nĩ agĩrĩirwo nĩ ahoe maita matano o mũthenya. Koguo hĩndĩ ĩrĩa meciria maku mora, ũmenye we rĩu ndũngĩhota gũthiĩ kũrũgama ũhoe, tondũ no ũkorwo mahoya maku handũ ha kũhoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũkorwo nĩ gũthũkia ũrathũkia, kana ũkorwo ciugo iria ũraria, ũkorwo ũraria ciugo cia gũgũthetha we mwene. Nĩkĩo augire njohi ona ĩngĩigwo nĩgetha ĩgagate ndwagĩrĩirwo nĩ kũmĩnyua. Na tũkerwo thĩinĩ wa aya rijisun nĩ gĩko, min amali shaitan, na nĩ mawĩra ma shaitani, ũhoro wa ciũthi na ũhoro wa njohi. Koguo angĩkorwo hihi indo ici woya wathondeka kĩndũ gĩtegũgũthũkia hakiri, kĩndũ gĩtaragũthũkia we mwene, kĩndũ kĩu gĩtirĩ na thĩna. Na nĩkĩo kwĩragwo halal, indo iria cigagwo ta icio, tondũ no ta ũrĩa tugaga ũcũrũ ũigagwo ũkagagata, kana kĩndũ gĩtaragũthũkia mũtwe waku, kĩndũ kĩu gĩtikoragwo na thĩna. No kĩndũ kĩrakũgarũra meciria maku, kĩndũ kĩu ti kĩega. Na nĩkĩo wonaga hatirĩ handũ tũngiuga nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuoya kĩndũ gĩgagũthũkia meciria maku, ũgacoka ũgakĩhũthĩra. No kĩngĩkorwo gĩtiragũthũkia meciria maku na gĩtirakũrĩithia, kĩndũ kĩu gĩtirĩ na thĩna. Ũkĩrora khallan, khallan nĩ alhamidh min alasir au alkhamr. Khallan nĩ indo iria cikoragwo ci ngagatu, no akorwo nĩ kĩndũ gĩa kũnyua kana njohi, na nĩkĩo twĩragwo hal yajuzu jaal alkhamr khallan am la, faqala la. Akĩrwo akĩũria nĩ kwagĩrĩire njohi ĩigwo ĩgagate, akiuga la. Na ĩno la nĩ kuga annahyu litahrim. Na atwĩra wa amma idha sarat khallan binafsihi faqad ikhtalafu fi jawazihi wa hurmati. No angĩkorwo kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩika gĩtarĩ na kĩndũ kĩngĩ kĩongereirwo kana kĩ, Gĩgatuĩka gĩkagagata, na kĩndũ kĩu gĩtirĩ ti gĩa kũrĩithia, kĩndũ kĩu gĩtirĩ ti haramu, gĩtigirĩtio. Wala yujadu dalilu nahidh ala alhurma wa maalum anna shay'a yataghayyar hukmuhu ba'da istihalati ay ataghayyur. Kĩndũ gĩũkaga yani watho, ta rĩu watho harĩ watho wa gĩithĩramu, kĩndũ kĩgiragio nĩ ũndũ wa gũcenjia gĩgoka gĩgatuĩka kĩndũ kĩngĩ. Wal aslu aljawaz fahuwa arrajih. Koguo angĩkorwo kĩndũ kĩu gĩtira yani ona kĩagagata kana gĩeka atĩa gĩtigarũrũkĩte rĩ, kĩndũ kĩu gĩtirĩ na thĩna. Ona tũngĩrora indo ta ũkĩ rĩ, kĩndũ ta ũkĩ nĩ kĩndũ yani kĩndũ kĩngĩkorwo gĩtirarĩithia mũndũ, kĩndũ kĩu gĩtirĩ na thĩna. No angĩkorwo nĩ kĩrarĩithia mũndũ, ka nĩ kĩndũ kĩhana atĩa kana atĩa, ona angĩkorwo cai kana ũraũiga wagagata ũkanyua ũkarĩo, rĩu kĩacenjia ũguo gĩgagũtua atĩ nĩ ũrarĩo, kĩndũ kĩu gĩgakorwo ti kĩega. Na kũringana na mabundithio ma ũithĩramu, wagĩrĩirwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũhoya Ngai, ũmũhoe na meciria maku mothe me hau, ũtagarũrũkĩte ona hanini, ũtacenjetie ona hanini, ũtoete kĩndũ gĩgagũthũkĩra, ũgakorwo nginya hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ kũhoya ona nĩ ũhotete gũkinya magego, nĩ ũhotete kwĩhaka tũmaguta twega, ũgakorwo nĩ ũranunga mbere, nĩ ũranunga wega, wĩ mũtheru, na ũgakorwo nginya na andũ arĩa mũrigainie nao ndũramathumbũra na ndũramahe maũndũ matarĩ mega, ũgakorwo hĩndĩ ĩrĩa warũgama ũkĩhoya Ngai, ũramũhoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũithĩramu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũhoya mahoya, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ mahoya-inĩ, ũgakorwo meciria maku mothe me hau, na nĩ tũrahoya Ngai atũteithie tũkorwo twĩ thĩinĩ wa andũ marĩa maiguaga ũhoro mwega na makarũmĩrĩra wega waguo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.